Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa Wanawake Mashinani, kĩmwe kĩa ikundi iria inyitanĩire na thĩ yothe kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio harĩ gũtigĩrĩra ihoto cia mũingĩ nĩ ciathingatwo. Ũmũthĩ arĩ gatũrũ kohoro thutha wa thikũ 16 cia kambĩini ĩno. Anita na Martha nĩ amemba a gĩkundi gĩkĩ na o mũndũ arĩ na rũgano rwake. Erĩ magĩtarĩria ũrĩa mahahamirwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ a hakuhĩ mũno nao. Nimeolewa upande wa Ujaluoni huko Kendu Bay. Sasa wakati mzee wangu alifariki, ndio ilifika pahali ma brothers in law whatever wanasema lazima nifanye mila ya boma. Sasa wakati nilizika mzee wangu, after hiyo nikakaa for 7 days. 7 days nikitaka kutoka kwenda nini, kurudi Nairobi, ikakuwa sasa wazee wengine wakaingia kwa nyumba. Nilikuwa natoka job kitu saa 11:30, kapatana na majamaa wawili, mmoja akanishika hivi. Sasa ni watu ninajua na ni watu wenye nilikuwa na watrust, tupitie hapa tuchukue kitu fulani. Kuingia kwa nyumba wakanigeuzia mangumi, makofi mbele na nyuma, wakanireactia, but hata hiyo kitu sahii hata kwa akili ijatoka. Kũhĩtũkĩra mĩcemanio ya o kiumia ya gĩkundi gĩkĩ, aya erĩ rĩu nĩ mahotete kwĩitũrũra ona gũtuĩka nguraro cia ngoro itirĩ ciahona. Rĩrĩ namo macira mao matarĩ matuithanio kana ekũĩrwo gũikio ngono. Tunataka haki yetu tuangaliwe na hao watu washikwe, wawekwe ndani, wakirudi nje, yani wakae tu huko ndani juu wakirudi nje watadhulumu mpaka watoto wetu. Lakini ni uchungu sana, wamama wajane pia ni wanawake, haki zao pia ziangaliwe. Beatrice Karore nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ, akiuga matirĩ marahota gũkinyĩra namba nene ya atumia arĩa magũmĩirwo nĩ mbara cia kĩmĩciĩ kana ciana iria ikoretwo ikĩhahamwo kĩmwĩrĩ icagi-inĩ ta Mathare kũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie. Mako wakorwo gũtirĩ services ici cia counseling, atumia nĩ marakorwo magereire ũndũ mũritũ mũno. Nĩkĩo ũrona mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte haha tũgathaka nĩgetha tũhote kweheria stress ici na nĩgetha tũhote kũigua kũhota kũnjiriri. Ũmwe wa mathĩna marĩa magwetetwo nĩ gwĩkururia kwa macira maya ona kwaga rĩũrĩro kũrĩ arĩa methara mĩciĩ-inĩ yao rĩrĩa kwagĩa na mbara. Tunahitaji pia kama tunaweza pata lawyer mwenye anaweza support kikundi yetu, na tukipata lawyer hatutakuwa na hizi kesi mingi. Tondũ aingĩ wonaga tondũ matirĩ na gũthiĩ, macokaga gũkũ magathiĩ na mbere na kũnyamario na kũnyamario, no kuona nginya amwe nĩ moragirwo. Rĩu ingĩũria thirikari okorwo no ihote kuongerera funding ya safe houses kũrĩa mangĩthiĩ rĩrĩa magurario. Akĩaria kaunti-inĩ ya Siaya hĩndĩ ya mambura o ta maya, mũtumia wa ũrĩa warĩ Prime Minister Ida Odinga nĩ orĩtie thirikari gũcaria kĩhonia gĩa ciĩko cia ũhahami wa kĩmwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na mbara cia kĩmĩciĩ, akiuga maya nĩmo maũndũ marĩa marahurunja mĩciĩ mĩingĩ. The biggest problem that most girls and women have is that they don't know who to turn to. They don't know where to go. They are scared. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.